drama. Uhoro cio ngi ni horo wigi mwarimu gukorwo ugitwara ciana cia kuthukuru rucini kana ukigererwo kamurigo kana hihi ukirehwo rucini uria tukaga kana tarigi ni nyonaga ugithita hindi wirigite guthie Colombia no cio gutwaraga kiwanja-ini kia ndege ukwenda mundu urehoka na njira njega uyu ni mundu ugwitwo WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa WeGo kuri 20425 onawe kuona shaba WeGo, let's go. Mwarimu arari kuria gugwitwo mwena wa Masai Mara kuona nyamo. Tembea Kenya wina View Travel ugenda guthie kundu kungi ni Wild Drive kuni kuona nyamo cia githaka ni guthie matauni ni maria wiguaga megumo taru View Travel maratora andu China na magakurubuya no riu ri guku Kenya ri Tembea Kenya hura thimu ici 0703 254 254 uhote gukorwo wikarite wega na ucere county ngurani uthie wone maundu ma gugukenia na wigue wega na ningi tugakwira atiriri wina Citizen duka gwika shopping kuhuthitio na njira njega muno tondu gwika shopping urafatara ku download uguthie hare ku download citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio oro na ndururu shagure ndiro urafatara no shirihere na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa 200 agikorwo ni maturani ma Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki nyani ngurie family wonaga tariki family ni andu aria makoragwo mari hamwe family ni andu aria makoragwo mundu agithairira uyu no yungi noguo niguo family bank ikaga family bank hingo ciothe ikoragwo iho ni undu waku na igatigirira maundu maku mothe makimbeca ni makorwo magiuka na njira iria yagereire ni wa mbere gwenda gutuma hari ruhonge rwa family bank iria ihakuhi nawe nigetha uthio menye ngombo iria magikorwo magikuhe na nigetha kuma hau ukorwo kimenya uria muguteithania ta family bank ni mari na ngombo ugikorwo kwanja ni hari handu ringi wititie gatenda na ni uhetwo LPO hau ugukorwo gitangikirwo hau iguru ri oguo no marakuthairira na njira itiganite na wita wa family wikinyie family bank iria yakuhe nawe na ni magukorwo magiguteithia na njira iria ugukorwo ukifatara. Haya, riu ni kunywa airtime, tugaga kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi ni kuga uranywa kinyuo gia Pepsi no gakorwo uri muhotani. Na kunywa urahotana ki? No hotane airtime, no hotane data, na no hotane besha farifari. Kunywa airtime na Pepsi. Turari horo wigie inyuo cia Pepsi, hena Pepsi, hena Mirinda flavors, hena 7-Up, hena Mountain Dew, akoragwo na energy drink etagwo Sting. Tarwarugu rwa gakuniko kau ni ukuona namba 6 cia hau na ici irakwirira moja kwa moja kiheo giaku ni airtime, data na besha varivari. Taguo tumuthikiriria we nyuaga kinyuo giki kia shufa ya ngirathi sharia kiria kina Golden Crown kana akorwo kunywa cia plastiki sharia iria ina kihitaitano gia kunywa airtime na Pepsi. Ohoro makiria muthikiriria ri hena namba 6 gukora hau hihinya *459*3# ucoke wikire code na we guaranteed ni ukohota gukorwo kiinuka na kiheo. Mundu wothe ni muhotani ukinywa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7-Up ororumo na Sting energy drink. Kwigwatira iheo ici muthikiriria ni kaundu kahotho muno no kugura kinyuo giothe gia Pepsi, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew ororumo na Sting na uingire thiini wa hitaitano iria rugamirirwo kuhitukira guku gwitu Kenya na ningi ta uguo tu kindu giothe kana kinyuo giothe wagura ni kiri na kiheo na andũ arĩa maretikirio no andũ arĩa mena raini ya Safaricom na ningi kuingira kihitaitano giki ni free. Kunywa airtime na Pepsi nijitikire ne kahitukio ni BCLB license number 258 mawatho na mikana kuhuthika na nitwerwo riu mundu wothe urenda kugura agakari gake, mundu urenda kugura handu hake agita hake, mundu urenda gukorwo agicenjia mwikire wake wa maundu fegi nemwe na niyo tugaga ni family bank ni kuroboetie na njira njega ni tondu nirakorwo gikuhe ngombo na ngombo ici irakuhe muthikiriria ni cia gukuhotithia gukorwo wikaire wega
wega bengi ino ya family waigua tuga family ni kuga tukoragwo twi kindu kimwe ohoro makiria ri togo gwibanga urenda ngari yaku urenda kuongerera ithe corona cukuru kwenda kugura school bus ukwenda ni labu rathondeka kwenda kugura labu kana kugura indo cia labu muthikiriria tareke onyitirirwo wega ni bengi ino itagwo Family Bank urarugamirwo gicunji kiigana kwa igana ndukurihio mbeca cia processing fee na ningi ukaheo kahinda ga gukorwo kiriha wega miaka 7 ta imagine ukariha kahora na ningi ugakorwo na thayo wa meciria ni tondu wi murubuye ni maundu ma insurance ohoro wigie tracking kana ngari yaku igekirwo kamacini ga kumenya hari eri ahuria biashara ni maguragirwo machinery na indo ingi muthikiriria unogakorwo wina bia utego struggle kirora fatara muthikiriria kane transport ya thukuru kane gukuria biashara yaku Family Bank nio bengira andu aingi a biashara mendaga horo makiria 0703 095 445 ni twakunyita ugeni guku kwa andu aria metagwo andu a biashara aria mendaga bengi ino ya Family Bank na tugaga Family Bank with you for life mawatho na mikana kuhuthika na Family Bank ni koragwo iroboetio ni Central Bank of Kenya ari thaa ithatu etukitio wega ndagika 33 na ndiramenya tutigaritigarwo ndagika nini riu twatigaria ndagika 22 hari gukuhe horo wa mbeca maita meri undu wa mbere thutha wa ndagika 22 ungikorwo ni uingirite kwa rebesa na ni waingira nginyagia ndagika ini no urathi na mbere na kuingira ikara riu wetereire thutha wa ndagika 22 niguo tugwitanira ciringi nuthu milioni ira ni uraiguire mohotani wa kuma ria Kenya aratwirire ageria ithaini riri no nawe wahota ukorwo ni hindi ukugeria ni ucereirwo ringi ni wambire guthie handu na ndukwirira ni wega riu unyite thimu yaku uthie hari huragira hau niho ndiragutuma wathie tari kuhurora hura thimu yaku hinya star 272 star 1 hash hana tari kuhura urahura ikira pini gwikira pini ti kuga ati ndunarengwo bia ni warengwo ciringi 100 na gwikira pini ni kuga ni watuherutha na Jeff thutha wa ndagika 22 bururi wothe wa Kenya ukiguaga tugwitire ciringi nuthu milioni wa muira ribari yake ingirite ni wega ninge ngwire kwina app ingikuhe bia gobo neno itagwo Berry app iri oro hau thimu-ini yaku koguo ngikorwo turaraniria thaa ici ni unyitite thimu yaku hau noho uguthie ni unyitite thimu yaku hau riu niho uguthie ukorwo ki download app ya Berry nayo kumiandika BERRY weka uguo riu ni waingira app ingikuhe ngombo we ukoretwo kirutithania wira na M-Pesa no uheo ngombo igutwara nginya mweri umwe uri ugukorwo ukiriha Berry marakwira ndugakorwo na gathina gothe ni gukoragwo na tumathina tuingi muno makiria kaundu ka emergency ni mundu wina mundu thibitari ni urabatara irio cia naihenya ni urabatara bithi ya thukuru thi hari Berry app na Berry makwiraga hingo ciothe Berry more cash more life nĩ thaa ithatu na ndagĩka 36 reke tũnyitanĩre na Jeremiah Kimani JK nĩgetha tũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte ũrĩa mathako maikarĩte rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ no gũkũririkania atĩ thaa ithatu ĩkĩhanda ũguo na ndagĩka 55 we gũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ Jeremiah Kimani JK Netuva wa mathako Thengia muno mwarimu mucwe ndumu na Jeff Kuria nigo tutwarithia wega thiini wa tabarira ya hagaria na ni hindi ringi riega nigetha tuthi 1 moja hongi haru-ini citu tuone na ciana cia tumira thi na mbere kwigangara ndumu na gwitinguri haru-ini mwanya na karibu timu ya muthako wa gunya ni rugby ya Moro ni randikithithia maumirira mega muthako-ini kana muthako-ini ucio gitoni-ini kia Rift Valley thiini wa ligi rira hari ni kambuni imwe ya mithako bururi-ini kiaru-ini kia Nakuru Athletics Club timu ino irakarangire timu ingi irira gikundi kia Pool D
A na kuhiuria marinda marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngurubu ĩno kũrĩa maragatire tigiti wa gũthiĩ nginya final na maracemania na timu ya Menengai Oilers na Moro ya kinya haha ĩrahakirwo maguta wega ĩratendera ta nyeni cia mũrenda na gũcoka kũmerũkio na pointi 8-5. Athaki a timu ĩno ya Moro matongoretio nĩ David Mũrarumba na ũndũ ũmwe na Jackson Aceri maugĩte marutanĩirie wega ũguo wothe ona thengia kwaga ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. It's a very big thing to this community. We have tough decisions to make. We have challenges here and there. So we believe kama county wanaweza tuokolea itakuwa vyema sana. Kwa Mwenyezi Mungu shukrani kuu ametufikisha mahali tumefika. Kwa mara yetu ya kwanza challenges tuko nazo mingi. So county kama naomba utusaidie. Timu ĩno ĩna mathĩna maingĩ kondorita mamwe marĩ nguo cia gũthaka na mĩbira no thĩna ũrĩa ũrahuha mĩrũri mũno nĩ kwaga kĩharo gĩa gũkorwo magĩthakĩra ngucanio ciao. Tumia kiwanja ya shule kwa tunaomba sasa tunapata challenge na ya kiwanja wanafunzi wanataka kutrain the same time sisi ndio kutrain ndio napata inakuwa ni ngumu so tunakuwa na time kidogo sana ya kutrain kaipata mahali patengwe pa team kutrain kwa wakati mwafaka hakika inaenda mbali. Menengai Oilers marainũkire mathinĩkĩrĩte mbeca thogithi-inĩ thutha wa kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 nĩ ũndũ ũhotani ũcio nayo timu ya Moro ĩrĩinũkia ciringi 500,000. Na tukiuma mwena ũcio wa Moro tucoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo CAF nĩkĩrahaicirie ngathĩ kĩharo kĩa Nyayo National Stadium kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩrarĩ gĩa gũkorwo gĩgĩthakĩrwo ngucanio itarĩ na ũritũ o nginya daraca ya gatatũ ta kĩharo kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Ũguo nĩ kuga kĩharo kĩu no gĩthakĩrwo ngucanio cia quarter final ya CAF Champions League, gĩkombe gĩa CAF Confederation Cup o ũndũ ũmwe na ngucanio cia gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations o ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia World Cup. Kĩama kĩu gĩa CAF gĩgakorwo kĩgayanĩtie iharo maita mana kũringana na ũritũ wacio na kũringana na ũrĩa ingĩhota gũkorwo ikĩharĩria ngucanio iria ciĩna ũritũ na kĩna iharo 200 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa iria ingĩthakĩrwo ngucanio cia kĩmabũrũri no ĩndĩ kũringana na ũritũ wa ngucanio kwĩna iharo 80 cia gĩkĩro gĩa gatatũ na ingĩ 22 cia gĩkĩro gĩa kerĩ. South Africa nĩguo bũrũri ũrĩa wĩna iharo nyingĩ mũno ũkinyĩtie iharo 10 iria ingĩkorwo igĩthakĩrwo ngucanio ciĩna ũritũ wa gĩkĩro gĩa gatatũ ũrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Morocco ũrĩa wĩna iharo 9 no naguo bũrũri wa Somalia, Sierra Leone na Seychelles aya matirĩ kĩharo ona kĩmwe kĩngĩthakĩrwo ngucanio cia kĩmabũrũri. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Noro FM. Reke tucokererie na tuthie moja kwa moja nginya kuria gwa andu megwitwo Family Bank na Family Bank nĩ makoretwo marũmbũĩtie mũndũ wothe ũrenda gũikara wega. Family Bank Stock Financing ĩno ĩteithagĩrĩria ahũri a biacara arĩa mena kambuni kũgũra indo ciao cia kwendia nĩgetha matigakorwo marĩ na wagi wa mbeca. We distributor ni ukoragwo wina stock na no wende mbeca, wendagia maguta, wendagia duka ya wholesale kana indo ingĩ ta icio. Twaragia horo wĩgie importers andũ arĩa marehaga makĩendagia indo na nja wa bũrũri. Nĩ ũrehaga indo iria ithiaga na ihenya mũno no wende tũgwĩkĩrĩre mbeca. Family Bank twakũririkania atĩ nĩo makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere mũthikĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩhokeirwo kũrehe indo ũtekwaga stoko. Tarĩu angĩkorwo ũrarehe thimiti, wendagia hardware, wendagia spares, wendagia indo cia mĩtumba, wendagia indo cia kũrĩa gũgwĩtwo agrovet, na ũkendia indo cia naihenya mũthikĩrĩria, ta thikĩrĩria. Rĩu Family Bank Financing nĩ marakũnyitĩrĩra nĩgetha biacara yaku ĩkũre. Cerera Family Bank kũhĩtũkĩra kũrĩa branches ciao na ningĩ no ũhũre thimũ 0703 095 445 nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya ĩno nĩyo bengi yaku ya biacara ĩrĩa ĩngĩgũteithĩrĩria na njĩra njega. Andũ aingĩ ahũri a biacara maugaga mendaga Family Bank tondũ nĩyo ĩmanyitagĩrĩra. Family Bank, with you for life. Na nĩma o tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ wega ngakũmenyithagia maũndũ marĩa meho na maũndũ me muoyo. Ũndũ ũmwe wĩ muoyo no ũndũ ũrĩho nĩ atĩ thutha wa ndagĩka rĩu 14 thutha wa ndagĩka tu 14
niguo tugwitanira ciringi nuthu milioni. Wahota gukinya handu wirire nikio ndirakuria, na wahota gukinya handu wirire gitumi mundu murigainie, mundu oe, mundu wa kaunti yanyu niwe wahotana. Wiyuragie na rikorwo ni ukugeretie. Riu utanageria ni wega ngwire guti undu kungiuka uhotane utageretie, na ringi na wahota gukorwo ukigua nduri na munyaka. Kuri hindi ungirora uguo uigue ringi we nduri na munyaka, ndugatinde ukigeria, tondu ukugeria na igana riaku riure. No ungikorwo ni urethukio uguo kaigua ati no ukorwo na munyaka, riu tweterere thutha tu wa ndagika 14. Riu ona ndona ni ciaruga thutha wa ndagika 13, ndukamake wiku andu magwitaga atia, urutaga wira uriku, niguo bururi wothe ukurugama, twetanire ciringi nuthu milioni. Ni kuri andu macokete kunjira process iyo yokire ni ndito muno, ndenda gutaririe na ni yo huthu makiria, tondu wira waku no gwikira pini. Ugwika atia? Ukuoya thimu yaku, uhane tari kuhura urahura hinya *272*1#. Warikia gwika uguo hana tari kuhura urahura. No kanyamu gaguka hau wikire pini, kuga ni waingira thiini wa draw, na ndagika 13 weterere ciringi nuthu milioni ongoro munyakane waku ciahota gukorwo iri ciaku. No guo ni tukwenda gucoka kuria kwa andu metagwo kana tuthie kuria gwa kinyuo gia Pepsi. Na Pepsi ni koragwo kana mahinda-ini maya urenda gukorwo kiigua we mundu mukenu, na to gukena muthikiriria ni ukanyua airtime na Pepsi. Uguo ni kuga atiriri, ihinda oro riothe wahingura kinyuo gia Pepsi giothe, Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew, orodo mwe na Sting, tarwarungu rwa gikuniko, ni ukuona namba ci hau ithathatu icio irakuhotithia kuhotana airtime, kandi ya kuhura thimu niyo yo, data ni data ya kuingira thiini wa internet, besha farifari. Tamenya no kugura tu kinyuo giki gia Pepsi, Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew kana energy etagwo Sting. Na warikia kuhingura taru unyuaga ya ngirathi, ukurcaria ina ki Golden Crown kana gikuniko kia gold. Wena wenyuaga cia plastiki, hari ukuona ciandikitwo kunywa airtime, ha ni ukumiona wega kinyuo kiu gia Pepsi. Hida warikia gukorwo ukinyua kinyuo kiu, hena namba ithathatu ci hau, hihinya *459*3#, na ningi wikire kodi iyo no redeem kiheo giaku. Mundu wothe ni muhotani. Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up, orodumo na Sting. Ni ugite kana ni unyuite yaku muthenya wa umuthi, ni ukwenda kwamukira kiheo kia airtime, data na besha farifari. Kuingira no nginya ukorwo wina miaka 18, na tugaga ciothe ni kwitukira guku gwitu Kenya, na ningi cie thiini wa kihitahitano, na wona wahingura o kinyuo wahingura kiri thiini wa kihitahitano. No nginya ukorwo na line yaku ya Safaricom muthikiriria, na kuingira kuria kwa kunywa airtime ndurihagio oro na ndururu. Kunywa airtime na Pepsi ne hitukie ne gakorwo iroretwo na gathurimwo ni BCLB license number 258, mawatho na mikana kuhuthika. Kunywa airtime na Pepsi na maundu maku makiagire. Na riu muico ni wega ngwire uhoro wa Berry App. Berry App ni hari ungithie thiini wa thimu yaku, na waingira hau ukorwo gikomba mbia na ukorwo kiheo ngombo mathaa 24 haria hothe uikarite utekuyuria maratathi. Ati harathi atia? Wa mbere no kinya wiyandikithie nigetha woe ngombo. Kwiyandikithia guguthia atia? Ukuoya thimu yaku ya gicicio, woya ya gicicio uthie haria hari Play Store. Wona wakinya Play Store niho ku download app etagwo Berry App. Berry ni BERRY. Wona warikio guo, app ino ikoragwo ku mathaa 24 o ndagika yothe witoro kana ukirite. Namba 2 no uheo ngombo ya nginya ciringi 100,000, na reke ngwire hatire gutinda ugieterera. Oya thimu yaku wiyandikithie hau ha Berry App, na kuma hau ogo ni uhuthagira M-Pesa
umenye no ukorwo kineo ngombo tondu na ngombo ire kuneo ukorwo kineo kugerera M-Pesa. Berry app guti undu kungioka makoro makiona ndumiriri ciaku na matire na bata nacio. Kindu kiria mena bata nakio ni guguteithia ungikorwo wina undu wa ngaheha, ringi ni wenda kabiru ga thibitari kana undu ungi wothe wa ngaheha, kuu nikuo ungiona mbeca. Na njira nguhi Berry marakwira Berry, more cash, more life. Hatiri undu ungi muthikiriria, riu twatigaria ndagika 14, ndagika ici 14 no ndagika ta 7 uguo ciatigara nigetha tukorwo tugigwitira ciringi $500,000 na nitugukorwo tukinyitanira na wa Karindi wa Ndeithi mari na muthuri ogwitwo Simon Kamonde rucini rwa umuthi, na tukimanyitanagira kana tukinyitanagira nao muthikiriria no twende gukuririkania o uguo murutani akwira mathaa kana maru matuko ni ngorereri, mathaa ni guthiririkira marathiririkira na magithiririkagira munene. Reke tuguikie ciringi $1,000,000 ngira kura kwa M-Pesa paybill number kana kura kwa *272 *1 hash *272 *1 ohote gukorwo uikaire wega. Reke twambe tuikirie oro hanini muthikiriria. Na Jeff niwe gagwira hari mundu ndakorete witagwo Kuria hao ni haria hetagwo Egerton. Egerton kuria Naikuru. Kuria ndamwiteire $2,000,000 na ndagika ino ni akoragwo nginya na Nissan aikarite ugari uri utari wona. Kuria njirire ageririe ndagika ya muico. Ucio ni mundu uria ndirikanaga. Anjirire ageririe ndagika ya muico na hinda ndethi hau Egerton ndegeithia Kuria tondu ni mundu wa mwanya muno. Riu tondu ciatigara ndagika 8 ri kuri mundu ungisia ndagika 8 ti nyingi wega, na hii nicio akorwo akiona indo na no kinya twitanire bururi wothe ukiguaga. Na hatiri undu ungi *272 *1 hash ringi uigue wina $100,000,000 ka na thi hore. Hatiri undu ungi. Moiso mukungia gioka kaina kore mosemi monya dijeri wala ne gothete iga ni wanyitire be yandogeri salenge nitokionana okete kweruta gotuma itura ria gwito amwana kamwe mokorino mokegando gona kana ndo nyumburire riria wageire ndandu megiokotheline. Twarereria ndeane yao niguo tutige kutania na muiro cio wakwa ndete kinene mukorino aregete akiuga ni amuna ndi wari muthigari nitemengeri wirenda kiuragia ikiro amurugarugo wakuga kumeria wa thutha arume atatu ndeno egugituika yao okiumiririe we niwe weyendeire. Ndere munerigo kingiria ngorgo kimenyaga we obusaidi ogetere thare oru no gikara muoge itikira kworo tando ni warondiro ariganiro ate Adamu beiro awana kwari oti aya mombere atumiere mwana gaga gokinya nereta gokiugo na wewe tukania watigirwo rolie. Watereza na koleriwa vina kengoki akwira geime koleriwa sokaleta okale amorega wanyo kwa igwanje deitire jo ija itira daga vina motino watereza na koleriwa vina kengoki akwira geime koleriwa sokaleta okale amorega wanyo kwa igwanje deitire jo ija
etagwo Sam Kinuthia. Bas netha inya itigarĩtie ndagĩka kenda, icio nĩ ndagĩka inya itigarĩte nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kuma kũrĩa wauga warĩ Egerton ha mũrutani o hau Egerton taũni-inĩ kataũni-inĩ karĩa getagwo Egerton rĩ hau hakuhĩ na thukuru ona in fact rĩ mũndũ wĩtagwo Kuria akuagĩra hau Egerton University hĩndĩ ĩyo hena gakari agatahwo rĩu ngĩmwĩtĩra igĩrĩ rĩ rĩu nĩ ahotire kũgũra ngari ĩngĩ ona ndigwĩciria hau Egerton harĩ mũndũ ũtoĩ Kuria harĩ kandenge ndahete 1.5 yes etagwo Jimna Jimna rĩ yes akuaga na ngari cia Starbus Workers Welfare Association arĩ thĩinĩ wa union ĩyo rĩu nake rĩu nĩagũrire gakari kega ndĩracemania nake makĩte mũno rĩu nĩ akuone nyonaga agĩkua haha nĩ gũthiaga ũndũ ona rĩu thaa ici kwahota gũthiĩ ũndũ ũigue mũndũ ũrĩa ũgwĩka ũkũgwĩra kana ũrĩa ũkorwo na mũnyaka ũcio ahota gũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa tũraga aririkanaga aigua inoro akaririkana no 500 nĩ mbeca nyingĩ mũno hau hatirĩ itherũ 500 ndagĩka 10 mũndũ ũngĩciamũkĩra rĩ ũngĩnengera maũndũ mako magĩcenjia biũ kamande ũngĩkorwo ona ndaciamũkĩrĩte na nĩ acenjetie rangi rĩ agĩciamũkĩra rĩgũthiĩ athiĩte kĩrĩu nĩ acenjetie rangi na ndarĩ ciamũkĩrĩte rĩ na ndũ ũkĩona no hakorwo hagĩthiĩ ũndũ ũngĩ atirĩ ũndũ ũngĩ reke tũmanyitie ũgeri karibu sana Simeoni kwerwo atĩa gwĩ thayũ niĩ matano ingĩona mũcweri yes niĩ maũndũ makwa matakĩagĩra nĩguo kaita gũkĩambĩrĩria ona kũigua ta ngwenda kuongerera nĩ kidogo wewe ũngĩnyita matano nĩkĩ kandũ ũngĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ ũrabatara kũmanyita nĩmanyitire no akorwo we namo au rĩu ena matano nĩ mũharu aya ena haha ingĩamba gũkombithia Jeff nĩ ũndũ wa harĩa haira I need some money I want some money hĩndĩ yarĩ handũ horu mũno atĩrĩrĩ wauge na matano nĩ mũharu akĩnyanagia magũikarĩte ũrĩke ngũgũrĩre karanji rĩu agĩtũma nĩ ngũgĩikia ritho wone balance yake ya M-Pesa nĩ ũguo we wonaga thĩna witũ tondũ gatũme njohio we wonaga thĩna witũ tarĩ ũrĩkũ 500 M-Pesa-inĩ ningĩkorwo na mbeca ta icio na ndingĩũka wĩra ona ningĩrokia kĩ matano njĩra ingĩrokia kĩ cash angũragĩra karanji akanjĩra ma nĩ gũikarĩte ũru ithuĩ twĩna mwarimũ onaga thigara tũtingĩgũrĩra twakundire ruo twakundire ruo no nĩ maũndũ marĩa tũgereire mũndũ nĩ aremagwo nĩ kwĩheaga thigara ũguo ũraigua gathigara tuoga nĩkaraga no ũgakiuga gũikare oro ũguo na rĩu mũndũ aririkanaga athuri marĩho mathogotaga kĩraiko ndiukaga nĩ woĩ kĩraiko kĩohagwo na mũgoto ũguo amundagia karigwo gekĩrire kĩ tondũ nĩ ũrĩa kĩrũrire ndogo kũu riko tondũ rũrĩ na kanyũmba ka nyeki no naikaraga o kũu nĩkuo kira kĩndũ akĩgucia kĩnyamũ kĩu rĩ ona ndogo ĩkiumĩra gũkũ nyeki-inĩ na ti kwenda nĩ kwaga gwĩkinyĩria rĩrĩ ĩrĩa ĩna mbamba haha ĩrĩa ĩna thibũnji haha kanua-inĩ rĩ rĩu ithuĩ ĩyo ĩna thibũnji rĩu ithuĩ ũrĩa tuonire no rĩu rĩ ona tũkĩonaga ũguo Jeff Tetamba wĩtĩre mũndũ ũmwe nuthu mirioni tũigue mwena ũrĩa kuma mwarimũ gũtirĩ ũndũ mwarimũ tũteithagia kũrĩra itigo hũranirwo rĩu nĩ harĩa mũndũ augaga ndũkangũthe ndĩ thĩ ndũkana ũndũ waigua mũndũ akiuga ndũgatinde ũkĩhutia rĩu ndĩ thĩ ndĩrĩ ũndũ ĩtigaranĩtio no baitha tũtikuga ũndũ kwaga no kuo kuo The number you have dialed is not in service. Waugire no ukona no ukuyumia no ukona nire ndakwĩra mathĩna marĩa mothe ndanagerera rĩ na kũrĩ hĩndĩ ona ndahutagia ngaigua ndiagĩte ciringi 5,000 mũhuko ici nyingĩ mũno ĩni ngo 5 kaĩ ũrĩ wakĩria 5 mũhuko na nĩ mũndũ agacitĩrĩra ona tũgũkĩrĩa halo kwerwo atĩa Vita wĩ mwena ũrĩkũ Vita niĩ njĩtagwo mũciĩ kuma kwa Inoro na twĩna Jeff wĩ mwena ũrĩkũ mwena gwĩtagwo Gagatinai
we Karatina kare Ndondo we kare Ndondo ndi kare Ndondo koguo ri hau Karatina tauni ndi ga Karatina tauni ni na hasari hau kare Ndondo wana wakinya jakiri umite na Nairobi ukora na njira ya Ndimaini kana Kirimara ndo hau mutara kinya Kirimara ni hawa itu hau kare Ndondo cha wetagwo Fitau Peter Macharia wa Thure Peter Macharia wa Thure Peter Macharia wa Thure ni uri waria kindu kwa Inoro kana ni story na jore takuma Inoro ya mbiriirie kuma ria Inoro ya mbiriirie ri kuma ria Inoro ya mbiriirie ri kuma ria Inoro ya mbiriirie no ndambiririe gutha very good riu ri gwenda gukuririkania ati Peter we niwe wahotana ciringi 500,000 very good ndakona kana muno makeria very good very good ndakona kana muno nginya ngoro-ini yakwa enda njokire Inoro nyingi muno ta njira atiriri Peter na Inoro iture wikaga atia no ndi fundi wa miako no tondu gukwira heho nyingi muno ri umuthi ndirahota guthie very good tondu miako iria ngirutaga ndwija niguo undu ndingihota guruta kwina mbura atiri undu ungi we wiyumiririe na by the way mundu ucio ungi ukuhotanite nake uma bundi mundu ukuhotanite rucini ugwitagwo Charles ri nake uma bundi wa mahiga ugiciia ni bahati yanyu ngai kwenda na ugitinde wega na ugeithanie na hau riu na mundu ngienda bundi areria ya Karatina ri kare Ndondo niguo ndakuria mundu ungienda bundi ri akuria bundi ugwitwo no Macharia wa Thure akuna mu majure muno Macharia wa Thure Macharia wa Thure bundi wa mahiga bundi wa mahiga kinya bao kinya joina ri icio yothe ri bundi ndaute tondu kaingĩ ndathomire wĩra joina ri ngĩgĩkĩra wĩra wa building mĩako-inĩ mbaũ-inĩ na gũkĩra kinya gwaka mahiga na hau nĩ njũkĩte andũ aingĩ mũno manahotana nĩ ũyũ no ũmwe wanahotana area ya hau hanyu rĩ no kũigua njigua he mũndũ warĩte Ndimaini mũtumia arĩ ũngĩ warĩte na hau ndaro-inĩ okay nake arĩ mũthuri nĩ ngũririkana ũcio warĩ mũthuri wa Ndimaini rĩu rĩ geithia chairman wa ndaro-inĩ ũgwĩtwo Mũkuha wa Muona Mũkuha nĩ mũrata wakwa mũno ta mũgeithie mũno nĩngũmũgeithia mũno makĩria thengiũ mũno mũtwe asante sana thank you Macharia witũ thank you very much ndeithie mũno mũteithie mũno ndeithie Inoro asante sana tinda wega he mũndũ mũrata wakwa haha etagwo ũ akũgeithia Macharia nake yes waria wocio ndũregaga itirĩagwo nĩmĩrathĩire mũndũ akaria nini agakugeithia tondu kũiguagĩrwo kameme-inĩ ndeke ĩno rĩ rĩu nawe gwĩtwo ũ aria na mũthuri Macharia ũyũ haha ũgĩtinde wega asante sana ĩthagwo thengiũ mũno makĩria arathimwo mũno ũguo nĩ njia kinya asante nĩ gũkinya hau rora thimũ-inĩ thengiũ mũno makĩria thank you very much okay ngwĩciria ũcio kabirũ nĩ karitũha kuma ũmũthĩ ndangĩhota gũgathukia bundi na mbia gabundi karimwe kabirũ nĩ karitũhaga ate kabirũ karitũhaga bundi akĩgĩa mbia kabirũ karitũhaga ndarigagwo arakoyaga ndakaga rĩngĩ na ngurumara tuthi ukehake coka ukigemeria mundu ngurumara nĩ wamĩte niĩ ndacigairie andũ na haha geria ngomo Ngai nĩ agũteithirie mũno na ngamu ngĩmahe nginya cio na gambuti na makua ma wĩra ngĩmera ndirutaga wĩra mũritũ nĩ thaa ija cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mathaa ũramenyi rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie ũteti-inĩ. Na mbunge ya bũrũri nĩ thaganĩtie kĩgomano kĩa ndukũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ gĩa kũmũrĩka ciĩko cia ungumania iria irorotwo thĩinĩ wa ciikaro cierĩ. Mũtongoria wa Rĩngĩ Kĩmani wa Icũng'wa oigĩte gĩikaro kĩu gĩgatabanio mũthenya wa kana. Atongoria kamĩtĩ thuranĩre na anini ao kũrĩa magakorwo marĩ na gĩikaro kana ciikaro cia keheri-inĩ. Ningĩ Icũng'wa aroiga mũthenya wa gatano nĩrĩo makagomana na rũhonge rwa ũcirithania nĩguo kũmũrĩka wĩigĩrĩrĩki honge-inĩ cia wĩra wa mũingĩ. Ciikaro ici ihanĩkĩte rĩrĩ mũgathe William Ruto akinyĩrĩirie atĩ mbunge ya bũrũri na gĩikaro gĩa Senate nĩkuo gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania. Mũmbunge ũcio wa Gĩkũyũ ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria akiuga na honge ingĩ cia thirikari iria nĩ hamwe na rũhonge rwa wathani na rwa ũcirithania ingĩmũrĩkwo itingĩaga maroro ma ngukumio. Corruption kana ungumania bũrũri ũyũ rĩ tuga honge mwa thirikari judiciary mũthĩ nũĩ no ũgũre judgment ĩrĩa yothe ũkwenda. In fact he mũndũ ira aramekire joke arauga kana tũgĩthondeke watho wa kuga kĩna kĩrĩhagio na ndenda injunction igoti-inĩ ĩkũrĩhio mbia cigana ũna. Nĩ igua andũ makiuga why pay a lawyer if you can buy the judge. Yes. Warĩha wakiri wa Kĩangoro no ũrĩhe jaji. Yes. Executive kwena ungumania. Legislature ndũngĩaga. Society-inĩ itũ kwena ungumania. Ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũjustifyaga ũici. No tũngiuga nĩ tũkũregana na ũici. Ndanyitwo ndĩ mũici nĩ niĩ ndanyitwo. Na nĩ niĩ ndiĩte na andũ a Kikuyu. Ona ndiĩte na family yakwa. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũhinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti matige gũtahwo nĩ kambeini cia ithurano cia mwaka wa 2027 ĩndĩ ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere na ciĩranĩro iria maheanire. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo rĩrĩa atongoria a ciama cia UDA na ODM meheanĩte gũkinyanĩria ngirimiti ya ũrũmwe ĩrĩa iguithanĩirio nĩ mũgathe Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Simon Igure na ũhoro ũyũ. Arĩa marĩtie na Inoro FM mwena wa Tumaini Olkalao maugĩte ona thiriti ya ciama icio cierĩ kĩmataga kĩrĩa mũingĩ ũrabatara nĩ gũtungatĩrwo, makĩgweta ũgai wa mbeca kũrĩ mathukuru ta ũndũ ũmwe ũbatiĩ gũthaitĩrwo na ihenya mbere ya thukuru cihingũrĩtwo. Ma MCA mokire, ma senator mokire, ma governor mokire, nginya president ona arĩa mamũrũmĩrĩire maciesi mothe. Bũrũri harĩa tũkinyĩte rũrathiĩ wega. Twambĩrĩirie kuma harĩa thirikari nene tondũ ciranĩire ciothe twĩrĩire gũtirĩ hingĩtie. Rĩu nĩ ithuĩ ta aciari nĩ tũramaka tondũ cukuru tũratigio ingĩ mo tũhingũre. President arauga ũũ, mũnene wa gĩthomo kauga ũũ, tũkarigwo tũkambĩrĩria kũ. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩmenye twatigie mĩaka ĩrĩ yaga kwanjibika tũkamĩonia harĩa irebe-inĩ ũrĩa hathiaga. Matarĩirie atĩ ona motungata maingĩ matũũra-inĩ nĩ mahotomete kuona tabarĩra imwe cianjĩrĩirio tene citigana kũrĩka. Ciĩranĩro iria nene kana mwĩhoko ũrĩa mũnene atũheire nĩguo tũtũmĩte tũtuĩke desperate kĩwango kĩu, tondũ ũngĩkamenya ndũgakinyanĩria maũndũ mangĩ nĩ hinya mũno ona ũkauga atĩ andũ nĩ magacoka kũgĩa na mwĩhoko waku rĩngĩ wa ũtongoria. Tũtikarore atongoria maratũhe ciĩranĩro nene tondũ ingĩ itikinyaga na nĩcio itũmaga ona andũ mũndũ aingĩra rĩngĩ ona nĩ mwaka wa mbere kana wa kerĩ nĩ anjirie kũmenwo nĩ andũ. Ona kũhana ũguo maugĩte magũthiĩ na mbere gũikia atongoria kabirũ nĩguo gwakinya mwaka wa 2027 makahota gũikia nja arĩa matagakorwo mahingĩtie wendi na ciĩrĩgĩrĩro ciao. Mwathanĩre wa bũrũri ndũikaire wega ona hanini tondũ wa mbere nĩ twacagũranire na arĩa twacagũrire ona nĩ ta gũthiĩ mathire toro, na nĩkĩo ũkuona bũrũri wothe ũihũire mĩgomo nĩ tondũ wa wathanĩre mũru. Rĩu tukarigwo atĩrĩ nĩ mwathanĩre ũrĩkũ? Ithuĩ tũrauga tũkũmona Ngai na tweterere Ngai, no maririkane 2027 twĩ hamwe mũno nao na nĩ kũmeheria one by one. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nayo thirikari ya bũrũri nĩ ĩrorio ĩkinyanĩrie mũtaratara wa kũhetũkia kĩara gĩa gĩkono kũrĩa Maragwa Mũrang'a. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ maabitha thirikari ya kaunti makĩhinyĩrĩria mũingĩ na ũguo gwĩkĩrĩra itemi rĩao harĩ kũiga ũtheru matũũra-inĩ mao, tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kinuthia gĩtũhingĩra mohoro maya.
Waki wa kĩara gĩa gũte gĩko ũkoretwo gĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Gĩkono Maragwa, na wona kĩarĩka no gĩtanyĩtwo gũtwaragwo gĩko kuma kaunti-inĩ iria irigicĩirie Murang'a, imwe cia ciarĩ Nairobi, Kiambu na Machakos. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yũrĩtie thirikari nene kũhĩka gũkĩrĩkia nĩguo kũmahotithia kũgacĩrithia ũtheru mataũni-inĩ, ta ũrĩa Mbũrũ Munania ũrĩa nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a aratarĩria. Twĩna landfill harĩa mwena wa Gĩkono ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ ku decongest landfill ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Murang'a na harĩa tũtwaraga gĩko twĩta andũ a Murang'a, na koguo nĩ tũnengeretwo nĩ thirikari nene, no hena kaũndũ kanini tu gatigarĩte gacerwo ĩmwe ĩtarĩ ĩrarĩkia gwakwo, no operations no ciambĩrĩrie, twetereire nĩgetha tuheo final certification nĩgetha twambĩrĩrie gũtwara takataka harĩa. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria taũni imwe iria nene ta Murang'a na Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Mwaka tulikuwa tunahifadhi mazingira na vile mnajua ya kwamba tuna celebrate 60 years of Red Cross. Tena huwa tunafanya usafi wa kuokota takataka especially Murang'a County. Akiaria hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ĩno, abithaa wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti Sam Mũrĩgĩ orĩtie andũ othe kũnyita itemi kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ na njĩra ya nginya gũte gĩko harĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ngũhoya andũ arĩa maikaraga taũni ĩno itũ na taũni ciothe cia Murang'a tukamahoya gũte takataka harĩa yagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na andũ ethĩ makĩria arutwo a university makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũngania wa gĩko na njĩra itiganĩte. Ĩmu itũ ya ũmũthĩ yuma kuonania bata wa mbeũ njĩthĩ na role itũ ya gũcokia guoko kũrĩ community na njĩra ya gũconserve environment itũ. Ni majukumu yetu kama vijana Gen Z tuhifadhi mazingira yetu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.